cio kahinda kangä kega na kamweke kangä ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra page ĩno twĩtaga rwĩga rwa mana. Welcome August, twĩ mweri mwerũ, mweri wa August. Tha cia ngai no tugi wake nĩ tũkuĩte, nĩ atũkuĩte mĩeri ĩyo yahĩtũka mũgwanja, twatigaria mĩeri ĩtano tuone mũico wa mwaka ũyũ. No reke ngwĩre atĩ wega wa ngai no tugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ, na no athiĩte na mbere gũtũteithia irrespective ũrĩa tũrona maũndũ mahana. Reke ngwĩre ngai no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, na tha ciake no tugi wake irĩ oro hamwe na ithuĩ, ngai witũ angĩrogocwo. Nĩkĩo ndĩra tũnyitanĩre na Mũrage wa Kĩgoco mena ngũgĩ tũine rwĩmbo rũinagwo rwĩragwo atĩ ndigĩtiga kuga nĩ wega baba tondũ nĩ wanjũĩ ona mbere ya ngũĩ. Na nĩruo ndĩratũire mũthenya wa ũmũthĩ twĩre ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa guoko gwake kwĩ hinya ũguo tũtongoretie na tũgakinya hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ wanjũĩ Sokia kado berea Dora Iki sokagia kado koro itene Aniedure Ki sokagia kado koro itene Dike tiga kuga niwega fafa Todora shako no tuwa Ikaratori hamwe nani Akonyonereria maundu ti mahũthũ no wega wake no tugi wake ikoragwo irĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani ũrogocwo. Amen. Wani mũĩ ũndũ ũcio tondũ maciarirwo na njĩra ya ũgĩ. Mwana wanyu na mũnene wanyu atũũraga thĩinĩ wa tũũraga igũrũ. Ikaragai mũmenyereire watho ũrĩa mwarĩirwo. Ikaragai mũmenyereire watho ũrĩa mwarĩirwo. Nĩ wega Mwathani nĩguo tũtongoragia na nĩguo tũroraga. Rwĩmbo rwega mũno rwa kwĩra Ngai atũtongorie na akwĩra Ngai nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa hau Ngai atũkinyĩtie, tondũ kana ũrona maũndũ mahana atĩa memega kana memoru, reke ngwĩre atĩ guoko kwa Ngai no gũthiĩte na mbere gũtũtongoria na no gũthiĩte na mbere gũtũriĩra. Ũhoro ũcio nĩguo ngwĩciragia rũcinĩ, ngwĩciragia ũhoro wa Psalms 23 na nĩnjũĩ nĩ ũmĩũĩ mũno, ĩrĩa yugagwo atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa na ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Na nĩ ngwĩciragia tondũ ndĩ kamwana kanini nĩndarĩithagia mahiũ magu kana cucu. Nĩ ngwĩciragia ũrĩa ng'ondu itikoragwo na say ya kũrĩa irĩtwarwo. Tweragwo oya mbũri kana ng'ombe icio ũtware iriũko, ndiamenya iriũko kũndũ kũrĩa waheaga ng'ombe maĩ na kĩ. Na rĩu ng'ombe icio kũrĩa ndacitongoria nĩkuo ciathiaga, kana ng'ondu icio kũrĩa ciatongorio no kwĩthiaga. Na reke ngwĩre tũtikoragwo na say thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ kũrĩa Ngai egũtũtongoria. Na rĩrĩa warũgama waiga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, nĩ kũmwĩra o kũrĩa ũrĩndongoria no ndĩrĩkũrũmĩrĩra, gwĩ kwega kana gwĩ kũũru no ndĩrĩkũrũmĩrĩra. Ndĩramenya andũ aingĩ mena different opinions ya mwaka ũyũ wa 2020. Nĩ kũrĩ andũ maraiga niĩ mwaka ũyũ na ndikanatarĩrwo, maraiga niĩ ndiongereire mwaka tondũ 2020 ndina ũtaraca. Reke ngwĩre Jehova no
nowe murithi waku na no athiete na mbere gugutongoria na nĩ njenda kwĩra andũ atĩ it could have been worse no tha cia Ngai no tugi wake nĩ ũkũgitĩire na nĩ ikũgitĩire na igakũmenyerera ũgakinya hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũguo o ũrĩa maũndũ mahana nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengiũ na reke ngwĩre mwaka ũyũ ndũmire Ngai na thutha ona iria ndakwĩraga happy new year Ngai nĩ oĩ atĩ mweri wa Machi ũgĩkinya nĩ gũgakorwo na maũndũ thĩinĩ wa thĩ maretwo coronavirus bũrũri ũhana ta wahingwo na Ngai no amenyaga ũrĩa egũgũtongoria ũrĩa egũkũmenyerera hamwe na family yaku kinya ũkinye hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndiramenya ũrahĩtũkĩra kahinda kahana atĩa no nyende ũcũthĩrĩrie guoko kwa Ngai kũrĩa gũkũgitĩire na gũgakũmenyerera mĩeri ĩyo yothe na wega wake ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo kũrĩ hamwe nao kana nĩ kwega kana nĩ kuru o ũrĩa kũhana mũthenya wa ũmũthĩ no nyende gũkũringĩrĩria arĩ the first day of August 2020 ũgĩe na kahinda ga kwĩra Ngai mwathani wĩ mwĩhokeku na guoko gwaku kũrĩ hinya na wĩhokeku waku nĩguo watũma nginya hau nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ reke ngwĩre atutongoragia cieni-inĩ iria nyekindu no ũrore ũrigwo mwathani ici nĩ cieni mathĩna maya makũhingĩrwo wĩra mathĩna mama makuruci wĩra biacara gũtirĩ ici nĩcio cieni irĩ nyekindũrũ na maitho ma kĩmwĩrĩ no twage kuona cieni irĩ nyekindũrũ no tũngĩhingũra maitho ma kĩroho no tuone ũrĩa Ngai atwĩkĩte no tuone ũgitĩri wa Ngai nduma nĩwe tũmaga tuone ũtheri na reke njuge atĩ nduma-inĩ ĩno no wone ũtheri wa Ngai no wone guoko kwa Ngai gũgĩgũtangira gũgĩgũkũgitĩra gũgĩkũmenyerera na tha ciake no tugi wake igĩtwarana hamwe nawe nĩ ho raigua kũrwo nĩ hinya kana gũkua ngoro tondũ maũndũ matikoretwo marĩ mwega mwaka ũyũ reke ngwĩre guoko kwa Ngai kũrĩ hamwe nawe aigaga atĩ nĩ niĩ ngũgũtongoria kinya ũkũrũ waku Isaia 46 mweri-inĩ wa kerĩ nĩmandĩkanĩrĩte mũno atĩ kinya ũkũrũ-inĩ waku no niĩ ngũgũtongoria na marĩa mothe ũrĩcemanagia namo no niĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe no ũgĩe na courage no wĩyũmĩrĩrie no ũgĩe na hinya na kũmenya atĩ you are not alone we wĩ ng'ondu nĩ gũtongorio ũtongoretio nĩ mũrĩithi waku thiĩ na mbere kũmwĩhoka trust his intentions kana marĩa ũrona nĩ maragũkenia kana matiragũkenia trust God's intentions na reke ngwĩre it is going to get better tondu wina mũrĩithi ndũrĩ mwana wa ngũriai wina mũrĩithi wina Ngai ũgũtongoragia wina Ngai ũkũrũagĩrĩra mbarĩra ciothe ũtũkanaga nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai witũ angĩrogocwo reke tũcokerere our brother Mũraga wa Kĩgoco mena ngũgĩ magĩtũinithia rwĩmbo rũrũ rwa ndingĩtiga kuga baba nĩ wega kana nĩ kwega kana ti kwega mwathani ndingĩtiga kuga nĩ wega tondu nĩ wanjũĩ ona mbere ya rĩrĩa ndakũĩ amen amen. Thank you so much for your messages. Gaya muradi mene kuirolera na kunyitana nani odenya wa ukuli. Tondu Ngai hamwe na ithuĩ niwe mũtũgitĩri niwe mũtũmenyereri na niwe mũrĩithi witũ o ũrĩa kũhana reke ngwĩre no tũkũrĩkia thabarĩ and it is going to be well with us maandĩko maigathĩ no ibuku rĩa Isaia chapter 3 verse 10 ĩra andũ arĩa thingu atĩ maũndũ mao no makagĩrĩra maũndũ mao no makagĩrĩra my brother my sister maũndũ maku no mekwagĩrĩra tondu Ngai mwena waku irrespective ũrĩa andũ mararia kana kũhana atĩa maũndũ maku no mekwagĩrĩra reke tũhoe twĩre Ngai athiĩ mbere itũ mweri ũyũ wĩ wothe atũtongorie na atũmenyerere na atwĩke wega nĩtũragũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo owe mwĩhokeku owe mũtugi na ciothe ciaku nĩ cia nginya tene na tene mieri mũgwanja guoko gwaku kũrĩ hinya nĩ gũtũgitĩra na gwatũmenyerera mwaka wĩ wothe no gatukinya hau tũkinyĩte nĩtuonete wĩhokeku waku January February March April, May, June na July irathira na guoko gwaku kũrĩ hinya nĩ gwatũrehe mweri wa August
na nä tå ramenya atä nä we å tå tongoretie tithuä twä tongoretie Mwathani. Nä kå rä aingä mangäendire gå korwo meku må thenya wa å må thä no matirä kuo, no tha ciaku no tugi waku nä ciahotithia gå korwo tå rä ho må thenya wa å må thä. Ithuä nä nä tå gå kwä ra nä thengio, nä tå gå gå tä a na tå gå cokeria ngatho, na nä tå atä tå rehete haha hothe nä getha å tå let down. Tha ciaku no tugi waku Mwathani irä o hamwe na ithuä, na nä kä o tå rahoya atä å thiä mbere itå mweri å wothe wa August. Nä twaå rathima thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu, na nä twahoya atä matanya maitå ona meriria ma ngoro citå nä å gå tuä ka wa gå tongana namo, tondå we nä we må rĩithi mwega. No tå tongoragia cieni-inä irä nyeki ndũrũ, ngurumo ya maĩ mena ũhurũko. Nĩ tũretĩkia atĩ wega wa Ngai no tugi waku Mwathani nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩtũngana namo na kũrĩa guothe tũngĩgerera mweri ũyũ wa August. Reke tha ciaku no tugi waku ikorwo rĩ hamwe na my brother, ikorwo rĩ hamwe na my sister, maũndũ marĩa arakwĩhokera, mahoya marĩa arakũhoya Mwathani, ũngĩrotuĩka wa gũtũngana namo no tuĩke wa kũmũcokeria, umwike wega, na nigetha gikeno kĩiyũre thĩinĩ wa ngoro yake nĩ ũndũ wa kũrĩithio nĩwe. Twerekereria moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ ũrĩa maandĩko maku maratwĩra atĩ maũndũ ma andũ a Ngai no makagacĩra, maũndũ ma my sister no mekũgacĩra, maũndũ ma my brother no mekũgacĩra, tondũ guoko gwaku kũrĩ na hinya nĩkuo gũgũtongoria na nĩwe gũtuĩka wa gũtũhotanĩra. Nĩ tũkona mũthia wa August twĩ na ũhotani, tũgĩtĩrwo na tũmenyeirwo nĩ Ngai, tondũ we nĩwe ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twakwenda mũno na nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngenaga nĩ ũndũ waku. Susan Wanjihia, nĩ ndona message yaku. Ngai akũrathime. Mũrĩ andũ a magegania, nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. And let us continue praying for each other. Angĩkorwo wĩna prayer request, let me know about it. Na nĩ tũkũhoya tondũ Ngai witũ nĩ acokagia mahoya. Tindai thayũ na Ngai amũhe wikendi ĩno hotani. Asante sana. Nĩ ndĩmwendete.